ceceni ya Inoro TV. Rucini rwega mwiroreri rwa tariki 10 mweri uyu wa Dithemba mwaka wa 2025 o haria hothe ungikorwo ugitawamukira mwiroreri wa Inoro TV tugakunyita ugeni na tugikunyitaga ugeni ninge tunyite ugeni Harun Njoroge wa Maina. Karibu. Thengi muno gathani wa Jehia gatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni gukorwo tirithanĩtie na ithwe thabari ino yothe riri mwaka werekeire guthira na gukorwo nyitanĩire na gathoni wa Jehia makiria ma mweri mugima hindi ndari guikirio kidogo kiuti kidogo no ni tukenete ni undu waku gucokereria kugaga no kugeria ndirarite kidogo ni thengio muno na karibu sana na mwiroreri wa Inoro TV. Ino ni tafarira ya uge waku na muthenya wa umuthi tugukorwo tugicokia maitho na hau thutha tucokie maitho o kuma hindi ria bururi wa Kenya waheirwo wiyathi na tukiambiriria kwiyatha hindi yo maithe maitu aria mambire muthingi wa bururi uyu kuri na maundu matiganite mendaga tukorwo tukitira mendaga tukorwo tukirwa namo mendaga tukorwo ati miaka 60 thutha ucio kana miaka 62 iria turakungwira kiumia giki thutha witu kuheo wiyathi tukorwo ati maundu macio ni twakorwo tukirwa na Harun. Ni uhoro wa magathoni maugire maundu matatu manene maria makuite manje ku rungu maundu megemaine kuhurana na ukia kuhurana na urimu hamwe na gwikirira ugi kana maundu megemaine na githomo ni mumwe ma maundu maria mendekithirie hari maundu mangi maingi maria mari rungu rwa macio makiuga itugi icio ithatu nicio cigukorwo igitereba bururi riu umuthi turorania tugikunguhira muthi wa Jamhuri muthenya wa Jumaa yukite tigoro ucio muthenya ucio ngi niguo tugakorwo tugikungwira miaka 62 ya kwiyatha. Maundu maya ni tuhotete kumakinyaniria na maria tuhotete gukinyaniria tukinyaniria na gikiro kihana ate maria tutahotete gukinyaniria ri tureka ate hihi nigetha gwetha njira ya kumakinyaniria tugithie na mbere. Na ni tugukorwo na ageni aria manyitireire honge ici twakorwo tugitariria nigetha makorwo magituteithiriria gucora mbica ya haria turi na kiria twagirirwo gukorwo tugika tugithie na mbere nigetha bururi wa Kenya ugacire. Ni njitagwo gathoni waje lirikana nawe mwiroreri no waranirie na ithwe kuhetukira mitambo itu yothe kuria nenda-ini o hamwe na kuri andiki aitu matura-ini ni amu mari hau hanyu itura-ini nigetha makuhe kana umahe uge waku nigetha tuigue kuringana nawe ni ha tuthiete wega ni maundu mariku tuhotete gukinyaniria na ni mariku tutigitwo na thutha na kuringana nawe ni atia tungika nigetha tuhote gukinyukia na gukinya haria twafatie gukinya tondu gathoni ngimurika history ni guonaga ati tukigia wiyathi twari bururi mutongu gukira bururi wa Singapore no umuthi bururi wa Singapore wina utonga utunanire maita makiria matatu ni ha twatereire ikinya. Nie njitagwo Harun Njoroge wa Maina no mbere ndaya tobe tuthie metha-ini ya mohoro tutemerwo matemo ma mohoro ni gathoni wa Jehia tucoke turike ndereti-ini ndugathie haraya. Tukiambiriria ni ati family imwe mwena wa Fihoni kaunti-ini ya Kwale ni iretha kihoto kia mwana wao uria ni mwiritu wa ukuru wa miaka 16 uria weriga gukorwo oragitwo na guteo mukira-ini wa bara. Ripoti ya uthuthuria wa mwiri yonanitie ati Grace akuire kumana na guitwo guko mwiri wake ukionekana gukorwo uri na nguraro 46 cia guthecwo na kahiu.
family yake yugete aria marekwirwo gutabania ngero ino ni nginyagia riu gutire kinya rioetwo. Shingoni alikuwa amedungwa visu ambavyo havina hesabu mpaka sehemu yake ya siri, kwa titi na huku kando ya mapaja. So ile kitu iliniuma sana kwa sababu hapa hakuna security. Saa 2 napiga mswaki, nikapigiwa tena simu na bwana Ezekiel kwamba chairman, yule mtoto nimemuona. Nikasema vyema. Akarudi akaniambia lakini amekufa. Kaanza kushangaa. Yuko wapi? Kwa mahali fulani. Nikatoka paka village ya Mwamaya kumuona mtoto, ni kweli. Na toka hapo tukaambatana na maafisa tuliokuwa nao. Haya, tukatamatisha zoezi hilo. Paka saa hii nikiongea kwamba tuko kwa matanga. Gwikururia gwa thirikari nene gukinyaniria thirikari cia county kana gukinyeria thirikari cia county besha iria ciothe ithukiirwo ni kurarituhia uruti wa wira wa thirikari icio na gukururia ukinyaniria wa motungata kuri muingi. One kuringana na gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga uria utongoretie mihango ya kurekereria moimirira ma uruti wa wira wa honge itiganite cia thirikari yake. Kamau wa Mwangi niwe uri na ripoti ino na njira ndikiru. Giikaro-ini gia kurekereria maumirira ma uria honge itiganite cia thirikari ya kaunti ya Nyeri ciarutire wira mwaka-ini wa kigina wa 2024-2025 nikuo thirikari nene ithiete na mbere kuorotwo ni kwa kurekereria igina kuri makaunti ta uria ibatie. Na ona gutuika honge ciothe thirikari-ini ya gavana Mutahi wa Kahiga ni igwetetwo kwiyukiriria kihinda-ini kiu kurengeka kwa mbeca iria ikoragwo itumitwo nikuo kugwetetwo gukururia ukinyaniria wa wira uria ubangitwo. Riu twiregete gukanyita mbeca ciari cia October, November tutihetwo, na riu turi December no ni tukina wihoko no igugiuka. Mwena na kigina kiria kibatie kuma thirikari-ini nene, gavana Kahiga arauga hari na makiria wa ciringi bilioni 25 iria ibatie gukorwo iri ngombo kuri thirikari ici kugera thirikari nene na iria itakoretwo igitumwo. Kundu ta devolution kuri mbeca cikoragwo ta riu ni iracereirwo cia nyamu itagwo county governments conditional grants ciria ciacererwo no nginya kugena challenge. Hindi ya igongona riri ruhonge rwa motungata mogima wa mwiri niruo rugwetetwo kwiyukiriria na njira nene. Kahiga agiatha aria marugamirire honge itiganite thirikari-ini yake kugia na ngirimiti cia uruti wa wira na aria mararuta wira rungu rwao itemi-ini ria gutigira muingi wa Nyeri ni watungatwo uria kwagiriire. County ya Nyeri niyo the leading county uhoro-ini wigie performance contract, na performance contract toria ndauga ni ngirimiti we ni ukuruta wira uria wagiriire kuruta, na ungienda kumenya uhoro wa performance contract yo wonekaga na wananchi aria turarutira wira. Oho Nyeri ni tangathite kuruguria mutaratara wa kungania woni wa muingi kwambiria mweri twerekeire niguo ugateithagia thirikari iyo kurunga kuria kwahitana. Andu-ini ha Inooro TV kuma tauni-ini ya Nyeri, njita Kamau wa Mwangi. Thina wa ukui uria ukoretwo gumeire aikari a matura ma Majis na Kamurori gicigo-ini kia ubunge gia Kiharo waya gukinya muthia. Amu barabara ya kuma Majis na kumirira gia thiini kia Mburi tauni-ini ya Murang'a ni igwikirwo rami. Mwandiki witu Victor Kinuthia ni ekinyitie mucemanio-ini wa muingi na mwene kandarathi na agatuhariria riboti ino. Kwa ihinda rĩa miaka mĩingĩ aikari a matura ma Joyce na Kamurori wendi-inĩ ya township Kiharo matũire mathĩnĩkĩte nĩ mĩthiĩre ta ũrĩa maratũtarĩria. Na barabara ĩno nĩ ĩkoretwo ĩtũthumbũrĩte kahinda kanene mũno, tukageria kuthondeka na twakinya handũ hangĩ tũkaremwo. Akombori magakorwo marathama nĩ ũndũ wa njĩra, tondũ ona mũngĩrũthĩria andũ harĩa rũgongo kinya ngari ona 4 wheel nĩ ĩremagwo nĩ gũthiĩ. Nĩ matura makũrĩte na gĩkĩro kĩnene kuona kũrĩ na ũingĩ wa aikari, ona gũtuĩka hĩndĩ ya mbura nginya riũa barabara ĩno ndĩgerekaga kumana na gũthũkanga kwayo amu ĩiyũire mĩtaro mĩnene. Nĩ ngoretwo na thĩna mũingĩ mũno wa maĩ, tondũ maĩ makuma mwena wa Mũkũyũ na makuma mwena ũyũ ũngĩ mothe moka magacemania gũkũ gwakwa, rĩmwe makaingĩra kinya hakuhĩ nyũmba.
nä ndema mitaro no ingicererwo hanini mai no mekuingira no riu thina uyu ukirie gukinya muthia mwene kandarathi uria uramikira rami ni arikitie gutabania mucemanio na muingi wa kuria ratuikania. Barabara tunayojenga ni 1 kilometer in terms of length and 6 meters in terms of width. Tunashirikiana na ofisi ya MP kuensure that vijana wa hii area wamepata kazi wakati wa jenzi kifanyika. Turorio nyitaniri ria tuko tukiruta wira nigetha contractor akona kahinda kahuthu na barabara ino ithie narua na tukori aria marikanitie na bara metikire kuheana mweke ungikorwo hi broti yako kana mugunda waku ni hutetie bara witikire gucoka nginya haria kwirwo. Barabara ino neria waki wayo ukoretwo ugitindikwo ni mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro wona yarike gukorwo na uguni munene matura-ini maya ni undu wa maendeleo na wirutiri wa Mheshimiwa Ndindi Nyoro uria turacokeria ngatho muno. Itura ria Majoice ni gukorwo rihingukite wega na megwakirwo bara ya standard ya iguru igukorwo ina rami na mwena-ini ni hegukorwo hagikirwo cabros iria andu marigeragira. Naomba wakaaji wote walinde mali yote ni yao, sababu ile mali inatumika hapa ni mali ya serikali, ni ile resources serikali inatumia ndio kuinua hali ya uchumi ya watu hapa. Kwa hivyo mali kila kitu tumike mzuri, murinde contractor mzuri. Waki wa barabara ino tanyite kuoya ihinda ria mieri 6 tu. Ngiribotera Inoro TV kuma Majoice Kiharu County ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Ene migunda ya ngemu ya eka cia kinya 4,000 mwena wa Kimorori Keno County-ini ya Murang'a hamwe na aria methuguri-ini cia ngundu mwena ucio marahinyiriria surveyor wa migunda Murang'a na ministry ya migunda kuhingurithia migunda yao iria yahingirwo o kuma mweri-ini wa gatano mwena uyu. Joseph Wachira ari na riboti ino. Hamwe na maria ene migunda ino marauga matangihota gukinyaniria kuma o riria migunda yao yahingirwo mweri-ini wa gatano ni mundu kwendia gicunje giake ona kana kuoya ngombo thengia wa gukorwo ena taito. Ndangiheo taito na muthuri wakwa ni arigite gukua mwaka ucio rathirire na arikia gukua ni ndiraumire haha na mwana wakwa thiete kuria nigetha ngamacenjerie kiea kiu tondu ona nie no thie ndirakora migunda iyo irerwo ni ya thirikari na ni ndagurire na ngiheo taito. Na cito ni irorete gucoka macukuru kungikorwo migunda ino nginya January migunda iyo ndigukorwo mihingure ri ni kuga almost quota ya ciana cia Kimorori na Makuyu itiguthoma. Aria nao makoretwo manjia thuguri ya kwendia kana kugura gicunje kia mugunda guku ngemu ari ni hamwe na mabroka nao magitigwo na kiagago. Agekira caveat ati guku ti mundu ngigura mugunda kana endie ona ungithie gwetha search mugunda waku ndungiuma search uguo ndi kuga migunda biashara ya migunda Keno ni rugamite. Maroria wa afisi nene ya migunda Murang'a hamwe na ministry ya migunda kuhingurithia migunda yao oho makihoya gukuruhanagio riria matua ma bata macio maratuo. Ithio ni tugutungana haha twire areci atiriri agiko bio ni uramenya maundu maria ureka ni maguteithia muingi wa ngimu na muingi wa Makuyu ri toka wita mucamanio guku wi ta haha turi uke mugunda wa ngimu wi wete andu othe 4,000 umere mugunda wao urarugamirie niki umere mugunda wao uragayo ringi niki na ni mugunda kinya wina bikoni. Na njira thimu muikariri gite wa kamite ya migunda ino ya ngemu Peter Kamande augite ni maranyitanira na surveyor munene hamwe na commissioner wa kaunti ya Murang'a na ona mweri-ini uyu migunda ya memba iria itari no cuke ni kuhingurwo mitambo-ini na fairo-ini cia thirikari o tigeria ina ciuria. Kiribotera Inoro TV kuma migunda-ini ya ngemu Kimorori muhuro wa kaunti ya Murang'a. Njitagwo Joseph Wachira. Thank you Joseph Wachira ni undu wa riboti iyo na nio iratutirihira mohoro maitu ma ithaa riri na riu gutuhe mweke kuingira thiini wa ndereti itu muthenya wa umuthi. Harun Njoroge wa Maina maro kuriwe. Gatho cia mwanya gathoni wa njihia ni gututereba wega hau metha-ini ya mohoro toguo uga riu ni kuingira ndereti-ini imwe kwa imwe tukimurika makinya maria tutacukitie ta bururi miaka 62 tugithie gukunguira muthi wa Jamhuri maundu maria tweiriire na twerirwo ni maithe maitu
tumakinyanĩirie na njĩra hana ate nĩ makinyanĩire kana ona nĩ twamariganĩirwo rĩu kũrĩ na kĩoneki atĩ thĩinĩ wa mĩaka ĩngĩ gũkinyĩria 2045 hau tugakorwo tukĩingĩra bũrũri wa Kenya ugakorwo kĩingĩra itari-inĩ rĩa mabũrũri marĩa matongu thĩinĩ wa thĩ na nĩ twarĩ na kĩoneki kĩngĩ gĩetagwo Vision 2030 kĩrĩa rĩu gĩtigarĩtie mĩaka ĩno ũguo na ndiĩ tũgagĩthũrima rĩ no nĩ twarĩ na kĩoneki kĩrĩa kĩarĩ kĩa kĩhumo harĩa kĩambĩrĩria kĩrĩa gĩatongoretio nĩ atongoria arĩa marĩ a mbere bũrũri-inĩ airũ atongoria a Afrika gũtũtongoria makiuga atĩ bũrũri ũyũ ũgũtongorio na itugĩ ithatũ nũmu makĩria mũno gĩtugĩ gĩa kũnina ũkĩa kũnina ũrimũ o hamwe na gwĩkĩrĩra maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ maũndũ maya mothe rĩ makuĩte tũmaũndũ tũngĩ kũu thĩinĩ tũingĩ mũno tũrĩa rĩu tũcokaga tũgakĩũmba itugĩ icio ithatũ rĩu tũkĩmũrĩka maũndũ marĩa tũhotete gũkinyanĩria gũkũ studio hakuhĩ naniĩ tũrĩ na ndagĩtarĩ Regina King'ori Regina King'ori nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma wonjoria hamwe na mũtaaramu wa maũndũ ma magoti tũkũnyite ũgeni Regina kwerota rũcinĩ nĩ kwega mũno Nĩndakena nĩ gũcera rĩngĩ. Yes. Karibu sana. Asante. Ngatho cia mwanya nĩ ũgũkorwo ũgĩtũtereba mũno makĩria maũndũ megiĩ wonjoria wa bũrũri ũrĩa tũkoretwo tũgĩthiĩ mĩaka ĩyo 60 tuone kana kũrĩ ũndũ wa gwĩtĩra kana no jamhuri ĩngĩ ĩroka. Mwena wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ atongoria acio nĩ maugire atĩ nĩ tũkũhũrana na mĩrimũ nĩ tondũ nĩyo yakoretwo ĩhatĩrĩirie mũingĩ na njĩra nene na umwe wa ataaramu a rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ etagwo Peterson Wachira gũkũ. Peterson Wachira nĩ chairman wa ngwatanĩro ya arigitani bũrũri-inĩ Kenya Union of Clinical Officers. Nĩguo bwana Wachira, karibu sana rũcinĩ. Thengiũ mũno. Thengiũ mũno nĩ kũnjĩta gũkũ na ngeithie mũthikĩrĩria na mwĩroreri o handũ hothe marĩ. Thengiũ. Karibu sana, ngatho cia mwanya. Twanjĩrĩrie haha harĩ we ndagĩtarĩ Regina. Bũrũri wa Kenya tukĩgĩa wĩyathi harĩa 1963 ũguo. Twarĩ na ũtonga wa nominal GDP ĩyo tũngĩhota kũmĩtarĩria na njĩra hana atĩa, no twarĩ atongu gũkĩra mabũrũri mamwe marĩa matongu thaa ici marĩa tũrenda tũkinyire thaa ici twarĩ atongu kũmakĩra hĩndĩ ĩyo. Kũratuĩka Malaysia na Singapore cituranĩirwo ciarĩ na nominal GDP ya 917 million, ithuĩ twarĩ na 926 million harĩa tũkĩgĩa wĩyathi. Nĩguo ũmũthĩ tũhana atĩa thabarĩ ya mĩaka 62 ya wĩyathi? Nĩguo thengio nĩ kĩũria kĩega. Na nyumĩte LWK Africa twĩkagĩra andũ mathabu. Kenjuge rũgendo rũu nĩ rũkoretwo rwĩ rũraihu na o ũguo raiga ũhoro wa Singapore. God graciously nĩ njerete Singapore na rĩrĩa heragwo atĩ rĩrĩa twaheagwo wĩyathi ũngĩthiĩ wone ona no ũrigwo kana is a totally different world altogether ona hanini. No nao mena advantages ciao iria onacio twina advantages citũ. Singapore nĩ gabũrũri kanini mũno ona gũtuĩka nĩ kwarĩ na leadership ĩrĩa ĩtũmĩte nao makorwo mathiĩte matanyamo magĩthiĩte magagĩthiĩ magagũtũkĩra like 5 times what they are having today. No tũngĩarĩrĩria hingo twaheirwo wĩyathi rĩ bũrũri ona witũ no wakũraga wega. Ririkana nĩ kwahandagwo andũ arĩmi nĩ maheagwo fertilizer, kahũa nĩ gekĩrĩirwo mũno, macani, mbembe. Nĩ twamenyaga atĩ mũndũ oima thukuru ekuona wĩra automatically. Koguo harĩ maũndũ marĩho na ũcoke ũririkane ona andũ arĩa marĩ kuo population yakĩrĩ o nini, gĩthomo ũguo waiga nĩ gekĩrĩirwo mũno. Koguo mũndũ nĩ eragwo ona wathoma he wĩra ũgwetereire. Koguo no ngĩkinyia form 5 form 6 wĩna wĩra. Nĩ tũgĩgĩte na maũndũ mangĩ maingĩ, population nĩ nene, irio nĩ irendekana nyingĩ, maũndũ mangĩ maingĩ magĩkoretwo ho na gũgakĩgĩa na gaps.
ketuge ni igiuga uria tukurite taru gwo uhoro wa GDP re GDP itaragwo itaragwo first of all andu maigaga consumer expenditure we wari rent na ni de rent de irio to andu theini wa Kenya to about 55 million 50 plus million we wari rent yo ni consumer expenditure ni hoka investment ni turaka nyumba ni tureka investment shikagwo shares keke igaturanirwo hamwe government spending thirikari irahuthira mbeca ciao atia igeturanirwo hamwe igacoka ni tureka export and then ni tureka import ciaturanirwo hau uguo ri ni ithondeka GDP kogwo ni uria ni economic igiuga atia economy uri rathiururuka thiini wa bururi nikio githondeka GDP na ni ndakiugo gwo wa maundu maria magikoretwo ho na ndarora wega ri no tuge leadership pia ne played a very big role tondu warora na kuria ri makora mome economic oriented ati turathondeka economy mundu witu mwana witu agiciarwo go ni igwa nginya ku mabururi mwana aciaragwo akarihwo muciari akarihwo thitiratari ni afuri ni makoragwo geared towards something na magakorwo ati every day ni mara oria tore na vision 2030 na ni weka wega ni kumigweta ati hena andu maigite haha niho turenda gugakinya na magakorwo gutiri undu ungi meroreire but economic wise thaici turakura hindi twambatie na gukura growth yari 6% 7% thaici twi 4 twathie muno 5% kogwo ni biginya twakoragwo 1 kogwo decline ukage decline ga kiambatagira depending na maundu mangi maingi yes ni waririria maundu maigana ona maria ni ituge inyitiriire gituge giki gia gukuria wonjoria wa bururi kana kuhurana na okia riu kuringana na uria magitaga ku address maundu ma poverty niguo wagweto horo wigi ngirigaca niguo ungirora igirigaca kuma hindi iyo ya wiathi ni koretwo munyiginyigi wa wonjoria wa bururi wa Kenya no ungiringithania na uria twekaga ngirigaca na uria twekireire ngirigaca na uria nginya thirikari yateithagiriria hari kunyitirira ngirigaca umuthi na ti thirikari ino turorota niguo maundu macio he handu anga mathire makiura for sure taru riri hingo yo ngirigaca riria uria kahwa gekirirwo macani mekirirwo ona urimi wa mbembe kwari iguru muno nginya ni kwaheatagwo no go fertilizers ni kwaheanagwo bonuses tokire nginya tugikinya handu nginya macani mau mageherio na kahwa na ngikoni yo backbone taicio na tungiuga backbone ya bururi eno witu ri ona ndio tungikigweta ki turingithanie na mabururi ma East Africa twena Tanzania na Uganda thaici agricultural products uraruta Tanzania na tukaruta Uganda wathie kura thirikari ikireire uhoro wa urimi muno na nikyo nginya indo icio turahota gucirehe thaici tungihingirwo mabururi ma East Africa twirwo turie mututu mbembe cia Kenya tutingiria tuhune ona thigithigi ino irari bururi-ini wa Tanzania ri turari na onjoria haha wakulima na marigiti makiuga gutire macungwa gutire gitunguru na gwiciria citagwo garlic kana indo icio indo ithatu major turutaga bururi wa Tanzania simply to ne magia na thigithigi kwao tutingihota kuhuna guku bururi-ini tondu ni twatiganeirie urimi neguo thaici nginya garlic he yuma nginya China kogwo nginya agricultural product ni iroka all the way ciukite from mabururi ta mau uguo waiga horo wa gitunguru na ki ongerera animal feeds indo iria tuyite nguku na ng'ombe na kiciriaga irio ciumite Tanzania na Uganda kogwo agricultural way itu the pure na migunda itu ikinyiha haria ona fertilizers twaheanaga no urimi tondu nginya hingo ni gwakwa nginya na agronomist marathiururuka guthomithia urimi gwika atia maundu metagwo andu angirigaca maundu mo mothe ni mathirire ni ngucoka hari we turanie effect riu ya kaundu ta kautu ruhonge-ini rwa ngirigaca gukorwo ati ni tuthiete turutiganeirie ri na
tukimenyaga ati rwi munyiginyigire wa bururi ri niguo rubatie guteithia gutura nginya mieke ya mawira ripple effect ya kwaga gwikirira ruhonge ruu rwa ngirigaca ta bururi ri na to rwa ngirigaca tu ri ripple effect ya kwaga kurwikirira ri iratu affect atia mwena uyu ungi wa gutura mieke ya mawira nitugukorwo tugicoka hariwe ndagitari Regina bona washira ira ndirakuonire kuria barabara-ini mwena aruti awira arigitani kuhetukira ngwataniro ya nyu ya arigitani mugiteta miaka 62 no murateta niki kithite na mbere Thengio muno na ujitikiri itanaingira macio nyambe changire hawauma I'm very passionate ohoro-ini wa uremi nie nderetwo na uremi niyo endeheire cukuru no na thaa ici ndiri umuremi na ngwiciria guga ri kwi maundu maingi matakoretwo magithie na njira iria yagirire actually mwena-ini wa agriculture he handu twakinyire tugicoka na thutha nie ngikura ni hari agricultural extension officer wetagwo Adai wari kou gwitu na niokaga nginya agatuoni uria thondekaga compost uria uri magiki kingi nimokaga gutuoni uria tukurora ng'ombe citu na hindi iyo migunda itu niekaga wega muno ni twari Pairethram ngikura yekaga wega muno ni twari ng'ombe cia iria twetwaragira iria KCC umuthi Pairethram muno ndituraga Pairethram iracokire hanini nyingi irarehe thina andu maramunya kuria gwitu Njoro andu aingi ni kumunya maramunya makahanda indo ingi no kindu kiria ingenda kuga ni atiriri ungirora economy ya agriculture na niyo yagirwo gukorwo i backbone ri no ngirora uria turauga vision 2030 ni ta thirikari itathomaga tondu ungirora na ndimisummarize ri irarora uhoro wa production mekirora uhoro wa production irauga atia aria mekuria kurarimika wega ri ni tukuma support na knowledge agricultural extension officers to matware kwanyu ni kuri tondu gwito gutire kuri umwe tu we division yothe na kivikivi ndere maguta ungimwenda ri no wikirire maguta okia kuonia na ona ndungimuona tondu ena andu aingi muno iyo ni knowledge undu wa keri ri ni kwari uhoro uyu tongorwo ni ng'ombe kuri mbegu cia heanagwo ni thirikari cia gucenjia nigetha ng'ombe ituike quality njega ciruta iria riega ni tuokaga kwa advice wo guku ni muhandite waru muno ni mwageirwo gucenjeria giki tondu riu production ni irathie thi ucio ni uhoro wa production wathie miena eno etari mbura na etari magwo through the natural rainfall nikuo kundu kuria kuhuthu muno thirikari ni irahuthira mbeca nyingi muno kuria garana kuraru na ni wega no kono maigire guku semi-arid areas Ikamba-ini Kajiado na kuria kungi maturire andu mai mamahe mai tondu mundu ucio no yorerimira ri mego produce irio nyingi muno with very little resources na ikorwe ke inject into the economy no riu uma hau nyingi ugathie riri after production how do we manage our post harvest ungithie handu ta Nyandarua ugukora kabici ende ya mbura igibuthira mugunda tondu gutire njira riria ringi ugakora thoko tondu ti organized market citu ri ugakora indo irakora na hamwe na ikendio na njira iria ira exploit farmer tondu farmers matire na organized way of selling their products makendia either na mbeca mahe mbeca nini kana loss makaremwo ni kuhanda kindu kiu kingi uria kwagirirwo na gwikira fertilizer iria ciagirire tondu matire na capital noko thirikari no yuke organize farmers no uria central kwa organized farmers ya kahua amashani makigia their own cooperative magithondekera kiganda tondu kiganda kiari kiao gitiari gia thirikari na ngwiciria iri ukuo na nginya gakinya handu ati no borrow beer no hote guthomithia ciana uguo riu niguo tungihota gukoria agriculture wega na ni undu muhuthu ungithi organize thoko ri organize farmers such that weherie brokers na riu twina county governments ukorwo ta riu for example ni ngoreire kundu kwa horticulture waru miji na ndo ishingi ungirehe county icio ciothe hamwe ri organize market iyo ri ikorwo ati ni weheria broker na ni maheo handu marahota kwendi indo igukorwo controlled ni thirikari iria cieko uri ma control bei undu mukurima ndakomira ri ni mekuhota kuhe mukurima hinya ahote kuruma wega
mahote gwika production ihote gukorwo igithie na igoro ma support na of course iguthie ku inject economy ni no riu tugaga ni backbone no tutimiheaga attention iria yagirire riu joke mwena wa gima wa mwiri na njugi ati higo nyingi tukirora economy tutionaga ta health iri kindu gicangiaga economy itu mara higo nyingi tuonaga tari liability ta yokaga kuoya mbeca iria twethete no ungimirora wega health ni one of the strong pillars iria koragwo nyitireire socio economic development of any society na oguo wauga kuma haria tukianjiria bururi tugire ukia urimo na mirimo niyo turenda kuhurana nayo na reke njuge nitukinyangite makinya mega nitugeretie no tutigithiete na njira iria tungiendire guthie nayo tondu tariu ungirora ta vision 2030 yaritie wega muno horo ugima wa mwiri ni yugite ati tugikinya 2030 tugakorwo na medical tourism umuthi uyu ri twina medical tourism no ni nini muno twina aria maroka guku ungithie Karen Nairobi Hospital na thibitari ici ingi nene ni ugukora andu akuma mabururi matiganu meko iyo ni medical tourism na ni mararehe mbia no riu aria ingi ni aria marauma Kenya magathie mabururi mangi na vision 2030 tugite aria marathie na kuu ri turehe that specialized care in Kenya matigathie mbeca icio citigare economy ni itu ciote kuruta mawira mangi na ni mbeca nyingi muno ni mabilioni na tugicoka tukiuga atiriri ni turenda tukorwo na specialized care, specialized hospital, specialized healthcare workers, enough healthcare workers nigetha gikinya 2030 the year 2030 tukahota ku market jana ku Africa andu maumage na ku handu mathie India na mathie kuria kungi magoka Kenya nigetha marehe mbeca iriku na riu nikiora tuona twi haria nja tugethie na njugaga maita maingi tutiendete muno guthie gukatika riũa-inĩ tondu ithuĩ twakireire muma wa kuga turathie gucugurikira mũrwaru witũ no riu tumagira haria ni kuona ati thirikari ni irate makinya haria hagirire tondu maundu maria turarwira ni mariku turarwira ati twandikirwo arigitani iganu nigetha mukenya wa kawaida ri ndagate mathaa maria angiathie guthondeka economy itu oke tumuone na ihenya ahone acoke wira-ini wake endelee kwendereithia bururi agikorwo ni mohoro ma CBA turarora uyu murigitani urakurigita ri ni tukumurora na njira njega nigetha riria wikarite haria at peace at least ciana ciake ni irathoma ena nyumba ndari na maundu maingi aratindikana namo ithuene kwena counties tutangihota ku afford services iria turaheana egekinya tariki kendaria tondu county nyingi ona matire na insurance ingi mari ona share yakinya tariki kenda okerwo ni arengeka tondu county yaku ndirihite riu we kuma tariki 10 urona murwaru nowe mwene mwana waku arwara athie thibitari ndangionwo na nikio arakinya handu tukauga riria shaya atindeka ri tondu ni thirikari yagiirwo kuruta mbia na nderutite ri ona ithuĩ turegeikaraga mucii tondu riri tutingeheana service ithuĩ tutangiona na nimo maundu maria maratuma tukorwo street-ini turageria kurunga bururi tucoke njira ya 2030 nigetha tondu wikira ni njue turareria tourism na niyo theme ya celebrations tucokie bururi gacira-ini nigetha 2030 tukona medical tourism na igakorwo igituteithia muno especially mwena-ini wa economy. Thank you muno bwana Wachira. Njitikiria tombe tuthie kuria gwi Gathoni no tugicoka mwena uyu bwana Wachira ni ugututariria uhoro wigie thogora wa urigiti. Thogora wa urigiti uthiete urituheire andu aingi family nyingi ona nkorwo kwina insurance icio cia thirikari kuma NHIF guka SHA no turaigwa mukayo andu aya ari maremwo kwirigitithia maga kuona mbia merigitithie ri nogo mate kuhota gucangira thiini wa ukuria wa wonjoria wa bururi hau naho tuthiete atia cost ya urigiti bururi-ini ni gwenda turorere utwire ihana atia uria turathie na mbere na ni ha twatereire ikinya na ni atia hihi tungikorwo tukimirunga no kwa ihinda riri njitikiria tombe tuthie mwena uria ungi kuri Gathoni wanjihia nigetha nake akorwo agitutereba na gituge kiu kingi kiranirwo haria wiathi-ini kegamaine na githomo Gathoni.
Thengio muno Haruna ni mwatutwarithia wega na mukiro yoge wa studio mugeni witu ni akinyete ni Ndungu wa Ngenyena. Uyu ni mwandiki wa ngwataniro ya anyiti itemi ruhonge-ini rwa githomo na ni mutaramu wohigirire muno maundu ma githomo na ni njui gitugi kiu kingi ni gukorwa gitutwarithia wega. Bwana wa Ngenya, karibu sana. Ndiwe kana ni gituge giki ni tugugita urimu kana ukunderi wa meciria turarwa nake gwoka ni uhoro uyu wigi githomo? Thengi muno Gathoni na ni undu wa kanya gaka twi haha muthenya wa umuthi na gacokia ngatho ni undu wa ituge ici twarikia kuigua mambere wigi ukia na niguo tonga na mirimu na wa gatatu wali kuhurana na urimu na ucio ngigucia ni health na juge niguo kwi maundu maingi muno mekikite 62 years kuma riria twaheirwo wiyathi no kaira hutetie githomo ningi nyambe hutio hanini nyongerere uria ndagitari auga na Madam Regina ungirora honge icieri tondu ndi wa kiriningi particularly ruhonge rwa Girigasha na ruho toni rwa hutio muno ario backbone ya guthondeka utonga thiini wa bururi wa Kenya na health ni function cikoragwo ci devolved ni gatiba itu ungirora 4th schedule githomo nakio eri gitugi kimwe kiria president uria wariho mzee Kenyatta augire nikio tukuhurana nakio. It's not devolved. Actually tugaga 80 or 90% ya githomo gikoragwo na national government. Na ungirora health almost 80% in a county government. Wathi Girigasha tonda naruta wira county the minister wa githomo na mafarafara thiini wa county ya Nyandarua. Wathi Girigasha nayo a good part of it ona gikoragwo devolved thiini wa county government. Oguo tukeyuria tiriri agiko itiraruta wira ri turie health dra function Girigasha dra function plus function iria idikoragwo ci devolved thiini wa county government. Nithu twagirwo ni kuyuria tiriri ta a Kenya nithu twethondekeire gatiba ino ogirora article ya gatiba na preamble ciuga nithu tweheire gatiba ino twinayo ugo nithu twatwarire tukiruta mahinya maukuma national government tukimatwara hari county government ekero ujuke mwena wa githomo warora where we have come from 62 years down the line Gathoni thini ndirarora ga report ige ton tukoragwo tugika research muno muine wa githomo kuma twaheo wiyathi way back in 1919 kinya 1964 twari na task force ciathondeketwo cia githomo task force ta ithano. The first task force ria yathondekirwo thiini wa Kenya yathondekirwo 1964 na itagwo Ominde report. Na Ominde report ri niyo yahotire kuhingurira mundu muiru totene ungirora macukuru maingi ona ni magayanitio kwari cukuru cia thungu kwari cukuru cia muhindi kwari cukuru cia mundu muiru matiatukanaga to kwari Kenya na racial discrimination meda hindi yo twari under the colony of British colony. 1964 Ominde report yokari gukihingurwo cukuru cia Harambe na niyo report ya mbere yahotire kuhe mu Africa access hari githomo na gukihingurwo cukuru nyingi muno cio igwa cia Harambe ingi andu a ithu tukiria 844 gwicia na wacira Madam Regina no kodi no system iriku ni kware na CPE A levels na O levels ithu tuoka twaingirire miakena na primary miakena na secondary na miakena university ritari na itiko ru turagiukire ningi tureheria ningi 844 kuma 2018 thino wa Matiang'i na Magoha ru ningi turagia na ru twina yo thaici CBC no ru ngirora system yo the ya githomo ikoretwo ikihingurira mu Africa mweke wa guthoma no muthio Gathoni ri ndirarora data na statistics Moi akiuma wathanini 2002 twari na university iria ngwicia ciari functional mugwanja. Today as we speak we have almost 50 universities both private na public. Actually public ngwicia ni 30 something around 35 38 universities thini wa bururi wa Kenya. Umuthi uyu enrollment ya university peke yake thini wa Kenya ni over 600,000 students, meaning ni turathi mwaka umwe graduates tukarekeria makiria ma graduate ngirigana rimwe in the market. Actually ni ona thina wakwa uria munene ndinaguo ona tiatikana Kenya ni tuthomete ka tutithomete ni atiriri ni twarekereria graduates ngirigana rimwe in the job market mawira meku tondu ago ni guthoma ri ciana citu ni ithomire muno. Number 2
Also tucoke tuuria atiriri, meaning thirikari ni igeretie gukorwo ikiofa the education to the best standard. Number 2, angĩkorwo nĩ twarekereria ciana icio rĩ, nĩ quality ĩrĩkũ ya gĩthomo cirona. Na he kahinda kararĩ ho tura celebrate gũkũ mũno, mwana agĩa marks 400, mwana ũngĩ nĩ agĩa grade A thĩinĩ wa university, thĩinĩ wa KCSE, tuka celebrate mũno gũkũ tukĩrũgarũgaga ũrĩa hĩtũkĩte. No twacoka kũrora rĩ, he hĩndĩ kũrarĩ ho kaiguaga kinya grade icio raigua ciagĩa A rĩ nĩ cia kũiya, it's leakage cia igeranio. Wakorwo na mwana nĩ agĩa A, no mwana ucio wa murehe haha agwathie gufuata wacira medical field ri ndangehota kinya gwika surgery ya mundu, na ni surgeon, a registered surgeon, no ndangehota gwika surgeon. Ango ni engineer ndangehota gwaka nyumba teno, ango no akiri oka drafting of pleadings ri ndangehota. Na wagenya ni tukoretwo tukiona ripoti mahinda kwa mahinda ciĩgiĩ gĩthomo, kaigua mwana wa grade 6 ndangihota gwika ithabu kana guthoma ibuku rĩa gĩthũngũ rĩa grade 3. Good. Riu tukarora atiriri ni tuthomete, but where is the quality? Na nĩguo ndĩrakenire rĩrĩa ndĩraiguire ni twacenjia from the old system rĩu tuoka CBC, tondũ rĩu rĩ ni tweherete issue ya exam based or exam oriented kind of curriculum. Rĩu turoka trenda agoni gathoni twa mutrain gutiramakania grade ĩrĩa agĩa, no wĩra ũcio twa trainera gathoni agoni accountant ta madam ũrĩa rĩ kana field ya finance rĩ no ahote gwĩka balance sheet. Personally niona ndekire account day form 4 tondu hindio twagikaga accounts, economics, economy na commerce. Me I chose account. Umuthi uyu ri I would very comfortably balance sheet wega muno. I don't need to go to school of accounts to do a balance sheet or trial balance. Ndinikaga wega de wiki tondu quality ya githomo ndaheirwo ri ndiari ya kuhituka peke. Na no igona di advance ile nayo ndathie university ndamitigire at form 4. No quality da trainirwo nayo ri I can do it very comfortably kinyomuthi. Uguo nikio turauga atiriri, what now we are heading to tiati tutithomete ni tuthomete, but now what only need to be enhanced na nikio CBC irokire ku enhance kana kunyitanyitia na tishio ri ni tugie na good quality education. Wa mwisho juge wa mwisho madam ni ahutiri uhoro wa Singapore na gwicirio na ni Haruni wambiririe na maundu ma Singapore. Na president ni ugite netreda tuthie Singapore. In fact rĩrĩa ndĩraiguire president auga nĩ arenda tuthie Singapore ndirakenire muno tondu ndiramenyire actually intekire rekeka na ngĩũka haha na he mũndũ kũndũmĩire kana gake anga kũrĩa kara cukuru iria kara choose it ndo multiplace it megu place ũkĩgeranio gĩa kiuma nĩgetha athie either STEM, social sciences kana arts and sports. Nĩgetha tukinye level ya Singapore mabũrũri mau metagwo Asian Tigers na Japan na Malaysia, mabũrũri mau mothe ũiguaga they are progress nĩ ũndũ wa science, engineering and mathematics. Actually urathi ugakora yes hari graduate cigana rimwe twaitira in the market ri almost 80-90% ni social sciences. Uguo ri nigetha to advance tutuike bururi one ukohota kurwa na merimu no kinya to produce ndagitari ri ni scientist. Daktari is not a social science person, is not an anti-sports person. No kinya atuike ki scientist. Wakeli ni trade engineer wa kapa farafara ni uraigua uri ru turaka farafara eno ya Mau Summit irekirwo dual carriage ni rona express farafara ya gorofa wathie kundu ta China urakora ni gorofa ikinya 3 guthi na iguru. Trade an engineer. True or false? Ni twathie technology no no ri racenjia day and night ona riu thaici tureka live streaming ino ireka it's about technology. Still trade mundu wikite sciences. Wona to ago he mundu ningi urakoretwo ahinyiririkite muno thini wa bururi wa Kenya ni mwana ule urathia university gwika sciences. They are graduates ya Chiromo campus mostly are trained it's pure science campus in University of Nairobi. Wakora mwaneka BSc eka mathematics, physics, chemistry auma ndari wira ore wathi weka social sciences ya bia go trade TikTok ri agathondeka mamilioni uyu akarigwo na ndathiite gwika science gwika atia akoko akiura. Uguo if there is one area that we need to enhance so much na ni orona Kenya CBC rageria ku invest at no muhaka mwana wothe urathie every school in Kenya agone senior school no kinya korwe keheana STEM tondu wona twaga ku invest in sciences there is nowhere we are going as a country tutiko Kenya Singapore. Na wagenya ni wariririo horo wa ati thaici twina mieke ya guthoma no twakinya ni hare ha mawira arutwo acio aingi makorira. Yes. Tugeciria horo wa githomo ri system ya githomo kumo haria mwana ingira PP1 athie nginya university ri mwiciririe wa githomo system iyo yagirirwo guthirira ha
yagiriru guthirira ati mwana one a graduate ni uguo ni twamurekia kana ni twagirirwo kurora kabere. In fact henya mutura discuss na tunyahana tanyiti temi aige from all sectors turamita value chain ya githomo atiriri umuthi uyu ri ni turaitirira 702 billion almost 1 trillion. I think we are short of only 300 billion or less than tuhure trillion imwe investment iria thirikari ireka thiini wa githomo, and I think githomo ni kio kiheagwo budget iria nene pio thiini wa bururi wa Kenya. Nitwitirira bilioni 700 twatraini mwana acoka at the end graduate citwariri ngirigana rimwe in the market kana ngirigana ria 20 matire na mawira. Ugu twagereirwo atiriri kaira twambite guitirira mbeca ici ri tuike value turie, is there value for our money? Nitwitirira shiringi billion na projection yona iraona by 2030 we are going to be using over 1 trillion in the whole country o githomo peke yake. At ministry ya githomo trillion ingima irethiaga ku nitwitirira mbeca icio ciothe ciana ici ni cia maitire na mawira. Ugu twagirwo ni kuyuria atiriri kuma tuitirire mbeca ici twaitirira haria kuma nathari nituoka primary nituoka senior school nituoka university haria mwisho fiori return ya investment ino tweka ri ni gacoka itu tigakorwo no guitirira turaitirira ciana ni ciauma ningi na ciauma oguo ri itire na mawira. Na nidirikanaga at one time the county government when I was a minister for vocational training under the last regime ya governor Kimemia, nidirikanaga ngimwira atiriri because we were in charge of village polytechnics. Remember, county governments only can handle nursery schools and village polytechnics only. Primary, secondary, university, na TVETs isho nishi ya national government. Nidiri governor atiriri hadu hatukorwo ciana ici turacitwaro polytechnics makau mogwori na nitwitirira mbeca citu kuu ri twatraini ciana ici ri kai tutagika the value chain ya investment iria tureka thiini wa shukuru akijuria twiketa. And I made a cabinet paper and I presented it before the cabinet and it was approved. Tukirana atiriri ciana ici handu haciumagi uguo uria turikaga ri turimikaga sure mesekendi ya mwaka wa keri makiambia gutrainwo ri tukamanyitithania tukamathondekera self help groups na cooperatives makanyitana ciana 10 ciana 20 ciana iria ka mechanical ri tugashiga hamwe ciana iria ka electricians ri tukamaiga hamwe ciana iria ka clothing textile and interior design tukamaiga aria mareka food nutrition ri tukamaiga hamwe kumania na hau ri ciana ici ciauma ri tukanyitithania na ministry ya cooperative tona it's also a devolved function. He waziri mwega muno wetagwo Juitwa nyitanaga nake akamahe seed capital nigetha ciana ici ciauma ri itinauma guthi gwetha wira ciauma ciathondeka nduka yao ya gutuma nguo na kiroko ri ugithie muthenya o after 1 week igiriri ni nguo macuritie nduka yao ni kwendia marendia aria angi no meka mechanic ri to kuma mauma ningi mathi kuhura nyumba magetha garage ni mauma twamahe kawaja within twamahe equipment iria cingimateithia ngari yakwa my own car yaripeagwo ni ciana icio na iraripea wega ona gukira engineer umete University of Nairobi angoni aria no meka food nutrition ri tukamagurira indo function iria turathie ri ona nio mareka outside catering. Actually during COVID-19 Nyandarua county government tutiagurire mask ciana citu cia polytechnic itagwo Mirangini Polytechnic nio ya specialize na clothing textile nio matuthondekeire mask makiria ma mask hakuhi magana ngiri 3 we distributed them for free tondu ni twahotire kugura na cia thondekerwo polytechnic itu uguo turakirite job market toguthomithia mwana umurekererie ni athie ni uthondeke value chain ati mbeca iria invest rucio gicoka guthie haria mbeca icio ni iramuhe one income na ciana icio wona ciaikika tondu mahe grace period ya 1 year the second year mekwambia kuri ha single business permit uguo county government ngine yambia gwika atia ku gain kuma haria nao ni merugania na maandika aria angi wira. Thank you muno bwana Owangenye na mwiroreri ngukihoka no urathie na mbere na gucangira ndereti-ini itu muthenya wa umuthi kugerera namba itu ya ndumiriri nguhi 2288 na kwa ihinda riri tugukorwo tugithie kuria matura-ini na tuguthie o nginyagia kaunti-ini ya Nyeri guku tukunyitanira na mwandiki wa mohoro Theuri wa Mbogo.
Thengi muno na urakanya mukira wega kuma kiaro-ini gia Kamukunji guku ni kaunti ya Nyeri. Tukimurika ohoro wigie maundu maria aria makirwagirira bururi na makirwagirira wiyathi wa bururi na mwathanire wa bururi makoragwo makienda ohoro wigie ukia ugima mwega wa mwiri na ginyagia githomo. Tukiroreka maundu macio mothe ni makoretwo magikinyanire mahinda-ini maya bururi urakorwo ugikungwira mambura maya tariki 12 mweri-ini uyu. Tukoke bina mbeu njithi thiini wa kaunti ya Nyeri makijire hi maundu maria mwarwagirira kana maundu maria marwagiriro ni maithe maitu maundu macio ni muonaga tamakinyanire. Wa mbere njuge ni miaka mingi kuma riria twagire wiyathi na riria maithe maitu marwirire bururi na bururi witu wa Kenya ugituika republic muthenya wa jamhuri no up to date maundu maria matatu main rimwe wa mbere uri poverty wa kere ignorance na maundu mau no njuge matire mahinga no horo wa ugima wa mwiri mirimo tondu ngirora tha ici bururi ni urastrago na SHA. Yes, twina thibitari nyingi, twina access ungienda guthie thibitari no uthie no quantity tio quality. Koguo hakinya ni ugima wa mwiri andu no marathinio ni mirimu, andu matirahota kwirihira, equipment gutire. Koguo mirimu iria iranina andu bururi uyu ni mirimu ingihota guthondekwo na tutire turakinya hau. Twakinya akorwo ni uhoro wa education, yes, twina literacy rate ya 96%. No ungithie hari ciana iria ire between 13 to 18 years, it's only 40% magihota guthoma ifuku correctly. Koguo ni kuga atia skills development bururi-ini witu bado iri othe na no njuge uhoro wa bururi umenyekanaga ni mbeu njithi gukorwo mena mawira na economy gukorwo ikiruta wira. Koguo no njuge ati ni ndiraigua ati andu aria makorotwo magitongoria bururi uyu they have intentionally impoverished the people of Kenya kuhitukira maundu ma mathire. Taru twina mathire manene muno, twina thire wa 12 trillion uria 10 trillion iria tuwete kuma 2013 up to now, but turihite 12 trillion within that period and we still owe another 12 trillion. Koguo ni kuga ni kuri andu mari hau makoretwo makiimpoverish andu a Kenya ti atheni, bururi wa Kenya ti mutheni, no utongoria witu niguo koretwo githenia bururi. Thengi muno ngogene na mbeu njithi ngia hoguo hi maundu maria maithe maitu marwagirira kuri makinya ungiuga makinyukitio hari gukinyaniria maundu macio. Thengi muno theuri na maithe mau maitu amwe tondu mari kwa ngomio na mangiriuka tha ici ngwiciria na mangihoya macokio kuu tondu tutire turona tutire turagia kiria o marotete gikagia tutariu ri githomo tha ici tariu turathie grade 9 ona thukuru ti constructed wakora kuratwikire tha ici githomo ni gikuongerereka na ungienda guthinia mundu muime knowledge muime githomo so umenye haria turacoka no hau hariri Kenyatta mwenyewe augire tungienda kuhurana na ukia na maundu mega ma health yani ugima wa mwiri na githomo ungihota maundu mau mothe mari matatu ri ndungihota guthoma utari na afya njega, ndungihota guthoma utari na mbeca no yari accessible tene no tha ici it is not accessible. Thina hari uri niki thina hari uri hari Kenya ni undu umwe tutwikite gu prioritize maundu maria matari na bata tukotete ta Kenya atongoria aria mekuo tha ici aria mekuo tha ici ma prioritizete maundu mao enyewe na nikio rona matingihota kutwara bururi uyu na mbere tondu politician aria mekuo mathiaga na karuru karia getagwo depravity no nginya akuime kindu nigetha akuonie ni wa bata na nikio rona thibitai tingiona dawa nigetha mundu ahote guka gukuhenia miaka 5 ni akurehe dawa ni ukukora ukuri irathi nginya na guku bado ni cia ndoro ta icego cia mburi na ni gukora mundu ni aguka auge atiriri thurai nigetha njoke kumwakira kirathi mathina maria tha ici turagerera tete tubatie kumagerera no mathina maria turagerera ni undu wa atongoria aria me bururi tu uguo niguo mendaga gu create depravity nigetha utinde hau ukihoyaga thengi no akigwira kuma kuri mbeu njithi acio makiuga ona thengi wa makinya maria matacukitio kuri na mihinga minene iria iragituma maundu maria maithe maitu makirwagirira makorwo matagukinyanira uria kwagirire ni kuma gu kaunti ya Nyeri. Ngicokia Moro studio ni ngeto thuru wa Mbogo na muhuru wa bica etagwo James Maina. Thengio muno theuri wa Mbogo ni guturehera uge wa aikari a ku kaunti ya Nyeri. Mwiroreri gukinyiria hau tukinyete tukwamba twikirie twacokereria no tuguthie na mbere na ndereti. We know times are tough
tough. So save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487 *2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Fine Tune School of Music. Jorua shorutani wako odhishia wini tago kunya guitar, piano, violin, saxophone, drumming, DJing, dancing, voice coaching, music production, photography, sound engineering na computer package. Twako hemwe kodishi na thogora mufashirire. Twina day na evening classes. We nawe muini tugakurecord audio na video ya gikiro kia iguru na thogora wa muhuko waku. We nawe muciari riu thukuru ihinge rehe mwana waku onake egwatire kodishi. Uhoro makiria tuhurire thimu 0799 001825 kana tusherere mwena wa Kiambu Town ugithie Duberi. Fine Tune School of Music. We are more than just music. Haro, kaweko. Waedu. Ndi handu mugunda-ini muirige. Ndi ha makutano-ini ma Mwea Junction. Barabara-ini nene ya Keno Marua Highway. Reke njoke be. My boy. Woko negwa Suluhu Land Limited. Daika ithano tu kuma makutano ma Mwea Town. Mugunda uyu uri utinangitio 50 by 100. Inayo ri ne ngiri magana matatu ma 95 peke yake. Thitima ri area maere emaria neighbor yaria kurure area. Torire thimu namba 0724 582 582 kana utucerere wabici-ini citu Royal Town Greek Towers 5th floor. Watera rwimbo rwakwa rwa muhonia wa ngoro rweta skiza tune ya thimo yaku na ni uhuthu muno tondu no kuhinya *860 *281# no ririkane Inoro TV nikuo muci wa aini othe. Mwegari urire wa maundu kiumia giki. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salasia. Maria mahanikite, marahanika, na makahanika. Maria marakohutia we, andu aku, ona aria muriganitie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanire wa bururi kabiru-ini, ndereti cia ukuria, uteti, ona gwata maria meri muthite matura-ini, thiini, ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagira na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-ini ma thaa 3 cia hwaini tugicokaniriria maria meyumiritie kiumia kigima tabarira-ini ya mwanya ya thandi cia kiumia. Nĩ ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni twacokereria tugithie na mbere na ndereti igimaine na haria turi ta bururi thutha wa miaka 62 ya wiyathi makiria hari gukinyaniria itugi cia bata cia gukuria bururi uyu cia gwikuria o hamwe na cia gutura mieke nginyagia ya mawira guku bururi-ini kuri andu ethi aria bwana wa Ngenye atutariria marauma university me ngiri magana matandatu makiria nuthu milioni ya arutwo turamaruta kuria colleges na university no mauma guku nja magakorwo matekuona mawira ni undu wa uria hihi tutakoretwo tugitwarithia economy ritu na njira yagiriire o hamwe na itugi ingi gukorwo tutacinyitiriire wega ona gutuika kiraniro giki kiranirwo haria wiyathi-ini hihi ngwiciria ni tungiokire tugigithurimaga thutha wa miaka 10 hihi tukorania tukinyite ha tugakiurania miaka 1970 1980 tukorania tukinyita nigetha hihi tugagikorwo tukihota gwithurima no turi na ataramu guku studio mohigireire maundu-ini macio Dagitari Regina uhoro wigie maundu uria tukoretwo tugitereba bururi kiwonjoria ni he andu ndirathomaga ngona ati tugiuka kuheo wiyathi thini bururi wa Kenya wari gatagati ka mabũrũri matandatu thini wa thi hari mabũrũri maria
mendagia indo cia makongo na njira nene muno na ni kuga makongo macio ni maturite mieke ya mawira umuthi ungithio kuma haha gwiciria Ruiru guthi uguo ri ukwanjia kuingira kundu kumu kuma haha JKIA ukuingira kundu kumu kundu makongo mekuragia o uguo na matari miru no Ngai tu ndiraga namo magakura kaundu ta kau hindi ria tukuona ati twahotaga gwithondeka indo cia makongo tukendia nginya nja ya bururi nginya thi ngima twari namba 6 umuthi wathiuruka bururi hihi no wonire kiganda kimwe kia makongo macio ni kuga atia iguru rigi kinyagia mieke ya mawira iria riu tungiaturiire andu acio wagenye arauga mauma cukuru magoka makona mawira kiganda-ini ta kia makongo niguo thengio muno size of factory ni wira wari kuo munene muno na no kwari na opportunities ingi tondu noguo gwa ki exportagwo kahua na macani na kahua ga bururi makoretwo me quality njega muno riria turaiga horo wa Saiso ri no tukiuge ringi makonia maria mathia guthondekwo ma Saiso ne magiukire magi replace na magi ma plastic na ki no opportunities ya co export ikoretwo kuo ne kuri na indo nyingi muno thirenda tarigu horo wa avocado uraimerire like 5 or 10 years ago na thaici bururi wa Kenya ni urahota co export avocado nyingi na bado market yo no nene piu ogethie nja wa bururi he mabururi mateka agriculture at all kundu ta Dubai Singapore matire magona kiona ki kogwa madependaga na kiria marareherwo ta Kenya ta hingo ndari Singapore ni ndoririe na ngiro Kenya kiria matwaregirwo tuno mahua kogwa fruit yo yothe gutire kindu mari ma Malaysia sikaima Philippines kogwa market cire kwa nyingi fiu tungihota gutwarana kuja thina wa Kenya umwe is that we are a consumer market ne kuria turiaga tutiekaga production na hau niho hari ha ku match ona ngirora export to na import cikoragwo kiria tura export to import ikoragwo ta maita ta mangi matatu rora indo iria ciothe ciraima China ti indo cia kuhuthira nyumba thani bakuri tairo waka ne miako as in electronics turega gucithondekera bururi witu wa Kenya niki hau niho mieke iri ya mawira iganda citu ri turega gucithondeka ati bakuri yothe na thani na giciko naki cirathondekerwo Kenya niki tura importaga nginya nguo cingitumirwo Kenya na warora economies ta icio taru ngirora kundu ta Turkey kuria kugeragwo nguo bururi ucio rugamite ni undu wa textile peke yake neke tutangithura na korwo ni kindu tungihota kurugamia mabururi maitu ni undu wamo no tukiguaga hindi ciothe atongoria itu na to haya mekuo kinyagia aria makoretwo kuona hau thutha-ini na hau mbere makoretwo makiuga ni tukuriukia iganda kuria Nanyuki ni tukuriukia iganda kuria Eldoret ni tukuriukia urimi wa Beniko ni tukuriukia urimi wa Baba na guku Thika nigetha tuhote kuriukia iganda hihi cia gutuma nguo no uguo uga waringithania nguo iria tari tuhotaga gutuma haha EPZ tugatuma nja ucoke uringithanie na cia tuge cia mutumba iria turehaga hatiri handu ithabu riu ringiona na iria turehaga ni nyingi gukira iria tutumaga niguo na undu ungi waigua guo wa thirikari ndingihota kuhingura iganda ciothe thirikari uriago ni gwika ni kuhingura economy andu taithu mehingurire iganda toguo ri ona mahingura kiganda kimwe kana igiriri it's not satisfactory no mangihota kunyihia magoti macoke manyihie mbeca iria interest rate ati woya karuni ni ukuhota gukariha wega macoke mekire economic empower tau thaici mundu go set up company my friend ni wira nikifarwa wabe ogerwo hau nenema ma licenses mako mahano nita gweka biashara Kenya nita ukoragwo kiendia dawa kana kindu yani
utritagwo in a very hostile manner kogwa mundu ona ngithie kwi mundu wa kiganda uria ureka thaici production aria meka production ya mutu wa ngima aria mekaga ona ko ne irio ta megate naki ungithie morie maundu maria mageragira through nigetha company ciao survive ni maundu maingi muno na hindi arateithia bururi na thirikari na hingo andikite andu magana na andu makiri no haro iria arahurwo ni haro nene muno kogwo ri licenses ici twambe tucirore mbeca ici turamakombithia tucoke turore import kiria maundu mau mothe tucoke tuthie tumathondekete nigetha tukirie iganda citu tucoke tuhunjie na kanua ate turenda gukiria economy itu through production ungithie China uthio gakora ni ma embrace taru China matithondekaga indo ni undu wao maigaga indo ciao ni cia bururi mabũrũri mathi kogwa maigete tura produce na mabũrũri mothe mathi ugo thoko yao ni thi na nikio mahotete gwika uguo mareka wathi warora ni thogithi marathondeka uthio gakora ati taru tuge ni tamatawa tamayorona guko mara produce mukomana ha thutha production murekira haha nginya home based no ngethi nginya Turkey ngui ici titumagirwo nginya makirine makambuni-ini itumagirwo nginya nyumba kwa mundu ararora mwana haria na no aratuma nguo na niwe no njikirite kogwo embrace it in such a way that ethiete nginya kuria muci ate muci mundu he kaundu areka na ara produce it's just a producer market the moment ya hingurwo guo ri ukagikira mawira na gacoka karehe economy ya bururi gatho cia mwanya ndagitari Regina bona wacira riu mutumi ucio wa nguo ri ndangihota gutuma murwaru no riu ningi wathie thibitari kana mutaratara witu wothe wa urigiti naguo nduraheka uhoro ni undu wa thogora wa urigiti riu no auga uhoro ni ukugwetete uhoro wa medical tourism ukoraga ginya rimwe aganira ithi kuma guku mundu athia karigitwo nja ya bururi tondu guku ringi gutiri ataramu na ataramu meko no ti andike wira kana matirihitwo gutire equipment cia kuigana riu gakora mundu egwikirwo mucango kuma kuria itura-ini nigetha athia karigitwo nja wa bururi economy riri twataririo ni Regina ri tukari kuria ri na githomo giki wangenya tutariria na maundu maya mothe twerirwo haria wiyathi-ini ri tukahota kumakinyaniria ri turi arwaru na tutingihota kurugamirira thogora wa urigiti thengio muno na are maundu ugandirikania uria hingo ingi tuonire ta kiroshe matengeretio hakuhi mahinge no tutire tuona EABL igitengerio iria twititu na are jukwaa la usalama yadirikania hari sub chief wa Ririondo na andu magitheka muno no mundu ucio ni onaga haraihu muno oriria atiriri andu aya turarua na wacanga tari mikorari tari terrorist ri na andu no manyuaga njohi ri niki kingigiria andu aya tumarehe hamwe tumahe standards na tumarehere kiganda gia guthondeka cang'eno wega tondu njohi no cikiumaga na njari aya ri magie economy yao mathondeke cang'eo mathondekaga na njira njega tutige gutengerania nao tuma empower tondu no mbeca maragetha cia family cia no gutwikaga uguo niguo bururi wa Uganda wekire hari njohi imwe yathondekagwo iri icio cia matura-ini niguo magicoka thirikari ikiuga handu ha kuhura andu aya ni njohi nginya ya unduire wao reke tumateithiririe mathondeke kiganda magathondekaga njohi iyo riu na njira fomu niguo na no njuge taru njohi nyingi yumaga Dubai na iria ciikagwo import na South Africa na European market makorete economy ni undu wa njohi icio na gociria muthuri ti wangenye ndungu wangenye na kiugo ndo mwega muno tondu riu ri tarora mwena witu wa medical hari andu twitaga medical biochemists hari andu mekaga kiria sijui medical biology twina pharmacist nikietho zagithondekera dawa turonire andu mauma aya metagwo Square Pharmaceuticals maumite a country kuria Asia maroka maraiga kiria factory haha no andu aria marandika ona amwe makimarutaga njari we have the same competence in the country twina ma engineer maingi muno twina acio marathie TVET niki tutangihota gwithondekera ngari na twina engineers
na twina andu aria matuthondekagira garage the technicians no tuka andu aitu tukamahe wira ri akorwo ta riu kandarathi teno ya barabara ya Rironi guthie Mau Summit kuria kwanyu barabara iyo iraheirwo andu akuma nja na consortium cia kuma nja ri Thika Super Highway Expressway barabara ciothe iria mega iria nginyagia engineers arutwa engineering magioka mathome ciraheanwo na nja ri ni tuguteithika kweli ucio niguo thina tondu no amenya riu bururi no tongoria wa bururi ri niguo wagireirwo kuhe andu confidence ati kiria murathomera ri no kihote guteithia bururi no riu turakura na ciana irakura cioi ati ni tuthomithagia engineers yega muno magireirwo kuruta wira wa gwaka bara no riria gwakinya gwakwo bara thirikari ndire na confidence no marute wira ucio na nikio matarakiheo wira uyu twina andu marathoma pharmacist ndagireirwo guikara thibitari-ini a dispense dawa ucio ni wira wa technologist pharmacist biochemist acio ni andu magiirwo gukorwo factory-ini magithondeka dawa magioka na products ingengeni cingihota gukorwo igiteithia kuhonia andu mirimo no riu ithuĩ twatuire mundu uthomeire undu munene agacokio akaheo kawira atarahuthira nginya kiria athomeire neyo ni loss tondu investment iria turekira na utuputi iria ina mundu uyu mahau ona kaba tuhinge cukuru icio tuthomithie technologies tondu wira uria twenaguo ni wa technologies tu andu aria turathomithia na ucio niguo thina umwe utumite mwena wa ugima wa mwiri ukorwo na goro muno tondu dawa ici ri turaruta nja wathie thibitari cia private urakora equipment iria urero kwina equipment njega muno equipment yo nyene na mundu uria uramirora othe maumite nja no nginya murihe mushara munene arafu hari handu hangi nyingi twahitirie makinya no kiria kingenagia ni ati ni twandikite na ni tugaga wega muno ati ungienda thogora wogima wa mwiri bururi-ini ucoke thi wikire investment yaku kugiririria mirimo no ngirora tene ri uhoro uyu wariho nie ndi cukuru ri muthenya wa mbere kumenya ni kuri mundu witagwo clinic officer tanie okire cukuru iria ndakoragwo gacukuru ke mutito-ini muno handu hetagwo Gatimu kuria Maunaro agioka atubundithagia uhoro wa venereal diseases na hau niho ndamenyeire meko ni twoka kuheo dawa cia minyo ni tuonaga public health officer agioka gutuonia theru akirora cioro na tugathambithio muno ni twathambithagio rucini umuthi mundu public health officer ni aroka kurora na zini okaga na gatuhe dawa icio cia minyo niguo kaga nutritionist na makarora ni ciana iriku cihana ta ciena tumathina tungikorwo twitwa kiria tungituma twa nutrition na tuke gutuma magie mirimo umuthi uyu ri program icio ri ititoire tondu ni hakinyire handu igituika arigitani na aruti a wira ugima wa mwiri aria mekuo ni manyiha riu ri tutingihota kurigiriria mwaki no ingihire muno mwena uria wa andu aria rwaru inyuothe coka ithibitari mukamahonie no riu tugaga curative kurigita mirimo ri ni ta guitirira mbeca irima ritari na muico ndungiihuria na riu ucio niguo thina uria munene twinaguo ungirora manifesto ya president witu ri irauga uguo irauga wega muno ati o ciringi imwe wekira he kurigiriria mirimo urasevu ciringi 9 iria ungiahuthira ukirigita no riu riria tuoka in practice ri no tugaga ungienda kumenya haria priority ri fuata mbeca ungirora primary health care tha ici ri ngwiciria riu ni hingo irakinyia bilioni kiria 23 tondu yambite kuheo 13 riu ndiraigua ino budget iroka ya supplementary ni irongerwo 10 no yageirwo gukorwo ikiheo 50 something nayo ni basic ungirora mwena wa curative ri kwina more than 133 billion nayo irakwira ithuĩ tutirarora mwena wa kurigiriria priority itu ni kurigita mirimo na hingo ciothe utararigiriria ri na ati mundu uyu no athondekirwo wega riria murimo wakinya level 4 tondu mbeca cia kurigiriria irakinya tu level 3 ri ni kuga ati ikuoya mbeca nyingi kurigita murimo uyu uguo macio nimo maundu maria maratuma kiria cost iyo ikorwo igithie na iguru na njitikiria njuge wa mwisho ati na ne to kugaga hau gabere
kwena thina ati uthiaga thibitari cia thirikari ukerwo amba uigire 200,000 haha nigetha tuwe murwaru wanyu na macio nimo maundu mamwe maratuma turemwo ni ku afford tondu riria wera mundu muthini aigire 200,000 nigetha mundu wake uyu ri ekurutako Niguo, thank you muno bwana Wachira hamwe na ndagitari Regina kwa ihinda riri mwiroreri iririkana ino ni tabarira ya uga waku ni tuikaraga tugoka hariwe matura-ini nigetha tukaigua uge waku na riu tukuigua uge wa aikari a Murang'a ya muhuro makiaraniria na mwandiki witu Joseph Wachira tucoke tuthie mwe kwa emwe kuria mwena uria ungi kuri Gathoni wa Njihia. Harun Njoroge wa Maina mwena Gathoni wa Njihia ngamwamukira na njira njega muno makiria na guku Murang'a ndi mwena wa Makuyu na guku muthi tukirorereria itugi cia bata thiini wa bururi umuthi guku Murang'a tukurongoreria ugima wa mwiri renda kunyitanira na ikari guku Makuyu kuhiriria guku ni kwa Inooro TV tabarira ya uge waku hihi guku Murang'a na makiria guku Makuyu murona ugima wa mwiri uhana atia hihi kuringana na uria hamaritwa ni Samuel Kimani ndi muikari wa guku thiini wa Makuyu ni tuonete ugima wa mwiri ni hotete gukinyukia na njira ya warie thiini wa guku gwitu ithuĩ tukoretwo twi Murang'a South na ni tukenetio ni Kang'ata tondu Kang'ata hindi iria akoretwo akirira ino horo wa thibitari na ona SHA itanaingira ni akoretwo tunyitiriire muno na kandi iria akoretwo nayo ta kaunti itu ya Murang'a ni atukinyukithietie na karora nginya na uhoro wa agatuigira ituge ingi nginya icagi-ini niguo makaroraga aya akuru na aria mangikorwo thakame kihaica sukari na tukarora tukona gutiri ungi uri watwiciria ta Kang'ata witu na ni turaiga Kang'ata aturio ni Ngai tondu hatari na afya tutingiko turi andu akenu na koguo thiini wa guku gwitu ta Makuyu ona angikorwo kuhana atia ni tuwi Kang'ata ndaturekagia na hindi iria ateguturekia uhoro wa thibitari itu ino iratwikire ni guhaicio ngathi na ikorwo twina mawodi thiini wa guku gwitu ni tukenete muno Kang'ata no uraririkana uguo niguo uraigire no kiuga wega biu na ni tukunyitiriire tora utukenetie ni undu wa thoko tora wikite ona Makuyu ni njui ni ugwika riu haha ri ni turamenya hena andu ciana citu iroka kwirutira thibitari guthondekana haha MTC nikietereirio na ni turenda ethi na mbere ta kianjiriria giaku riu na tondu ri turaha ni weru weta tutware na Kang'ata witu tondu thibitari ni turona nginya ndawa riu na ni tukenetie thengio ni njui guku Makuyu ni gukoretwo na siasa ciegie KMTC kurie gwakwo na uhoro nginya wa kwandandurwo gwa thibitari yo tukoretwo tukiona mathina ma migunda guku makirehe mbukirira uhoro uyu urahutia ruhonge rwa ugima wa mwiri na njira iriku guku Makuyu wanjitie na maritwa thengio muno njitagwo Onesmus Kariuki wa Mwangi muikari wa guku mbukirire ire koretwo guku Makuyu ni rahutia na kahutia specially ugima wa mwiri ni tondu number 1 migunda no koretwo kirehe siasa ka maundu maingi gwekira gwexio tuko na maundu mangi mataramenyeka kiundu kiu ni kira affect maundu muno ni tondu out of that kana thiini wa maundu macio no matume kugwa gwe KMTC tugie na kubahatisha 50-50 kana ni gwako kandi gwakwo oguo maundu ma siasa matikoretwo memega na matikoretwo magithie wega hau hangi uria ingienda kuga thiini wa ugima wa mwiri wa kaunti ya Murang'a kaunti ya Murang'a nima ni tuthiangite na nigukire na matifani ya githamire na githi hara Makenji otho ni twaiguire na huthaire mbeca nyingi muno milioni 470 icio cia mbeca nyingi ciari on the higher side uria tungienda kuga ni maheo thine njaga no improvete na no ire kigeretie no kwina mutino ro umwe tu mutino umwe ati hindiria arwaru makome kuria thibitari kwina thina umwe arwaru ara mahingireirio for now ithaa riri ngiuga arwaru mahingireirio ni kwaga biru kuria Murang'a kuria Maragwa kuria kungi andu acio maraikara nginya mieri iri na ni Murang'a turathi Kenyatta tukaria na andu a social worker tukarutirwo na andu acio makainuka na ti andu a Murang'a riu andu a mahingireirio a Murang'a magite bia muthenya wa umuthi mahana tada kama ni aingi muno atumia akuru matena hinya makahingirio kuria thibitari hau hangi ni uhoro wa macini cia guthima CT scan MRI higo ciothe ni irafero muno ingenda kuria governor tafadhali governor nyamu icio ni igukuringa muno tondu mundu aima kuga kinegenaga ni tondu urathi kuhura nja ukarihio mbeca nyingi na indo iria ciekuo itirahuthika wega finally ni uhoro wa Kang'ata kia ingienda kuga atiriri irari njaga hau thutha-ini no riu ri andu aria marathie kana andu aria maratutiga
mathie gwitia ciringi 100 makerwo Britam ni ra withdraw andu aria angi ni ma withdraw uguo kagata kia gakorwo ndiratuteithia for now ungiaga gwika undu na ihenya kagata kieo ana kama gikiritwo extra andu marathie mundu akire mu mbeca na ndarona na andu uguo niguo kuhana mundu athie ukire mu 100 hakuna pesa kama hiyo maana Britam ni kama haifanyi kazi ngurikireria na madam na njira nguhe muno makiria uri urona ugima wa mwire guku Murang'a uhana ajitagwo wa boy agithiora kuma uko Makuyu gwakwariririo horo ugima wa mwire guku gwitu Murang'a especially Makuyu nyambe njokeria governor witu Kang'ata ngatho nundu wa kandiria cia SHA cia Kang'ata kia ona ukorwo SHA ndiraruta wira guku gwitu Murang'a na Makuyu Kang'ata kia niraruta wira ndi umwe wara mateithikite nayo na Makuyu gwitu thibitari ni kuri na ndawa na ateithikire na njira iriku hi ateithikire na Kang'ata kia mwena wa kugia kana na ninyonaga ndawa Kang'ata kia ni heithagia ndawa na atumia kuri mateithikite nayo na Makuyu governor ugitunyihanyihiria raini ya koragwo kuu inene muno na utheru thiini wa Makuyu gwitu ni gutheru Ngatho ndikuongerera nginyie hau ngigucokerie mwaro kuma guku mwena wa Makuyu Maragwa muhuro wa kaunti ya Murang'a nie njitagwo Joseph Wachira. Thengio muno Joseph Wachira ni guturehera uge wa aikari acio a Murang'a maundu megie ugima wa mwiri twamba gucokereria nigetha tondu twina mutaramu wa ugima wa mwiri guku studio Peterson Wachira hihi bona Peterson kumana na mawoni macio ma muingi kaunti-ini kana uge ucio wa muingi kuria Murang'a ni na uge uria winaguo kuhetukira ngwataniro yaku kona ngwataniro ingi cia urigiti ni maundu mariku tungithoma kuma kaunti ya Murang'a hihi tuone kana no magitamburukio bururi mugima makiria uhoro-ini wigi ugima wa mwiri na ndaike mwetu kendo kiria kiangenia muno ri ni ati ungithikiriria andu acio meno menyi muno uhoro wa ugima wa mwiri wa kaunti yao nginya ni maramenya no contractitwo gwika atia ni maramenya haria thina uri tondu information ni undu wa mbere undu wa kere njuge Governor wa Murang'a na thirikari ya Murang'a nigeretie muno nio the best igirwo njike ranking uhoro wa manage health na gutigira ndo ni marona ugima wa mwiri mukinyaniru ni ndaigwa kwena tumathina twa equipments na rimwe tutikiagaga kiria kiagirirwo ni gukorwo tukirorwo na njira ya naihenya no riu kiria tungithoma ni riri Kang'ata riria ingirire ni andikire arigitani aingi na nikio raigua na mutumia ucio no igwa kiuga ati tene ri twathiaga tugatinda hau Makuyu riu ri tutiratinda gutire raini na macio ni maundu mari ithuĩ turarwirira guku kungi uguo ni wega governors aya angi mathome ati ugima wa mwiri wajagia na aruti a wira ugima wa mwiri makorwo mari iganu tondu magukorwo mari iganu ri ona angikorwo hau ri no umukore munogu egukuhe diagnosis njuru ti ati tondu ni mukigu kana ndathomire wega no ni tondu hindi iria wina fatigue you are mentally clouded na ndungihota kuheana kiria njega arafu ni organize andu ake wega muno tondu ni ama organize na agitigira ni maraingira SHA na Kang'ata kieyo ndiraigua ina nginya Britam no njage kumenya wega hau na agatuma andu makorwo me self aware no horo ria mwega muno makoerera ati ne jukumu yao gwitigira mena ugima wa mwiri macio nimo maundu maria tungithoma nigetha tukue society development ni iria tureka ugima wa mwiri imwe yayo ngatho cia mwanya bwana Wachira wauga mwaki uhoyagwo kuria uri uguo tuhoe mwaki ucio wigie uramati wa ruhonge rwa ugima wa mwiri kaunti-ini ya Murang'a tutamburukie guothe bururi-ini kwa ihinda riri mwiroreri twambe tuikirie hanini tutemerwo matemo ma mohoro tugicokereria mwena uria ungi tutelefone Gathoni wa Njeya. So in 2016, it was the Queen's 90th birthday honours. Every year she does honours, and I got awarded for basically bridging the gap between the UK and Africa. But I always say that, you don't know who's watching you. You don't know the impact that you are doing. Sometimes you think that, you're in your own corner, you're doing your little thing, but you are impacting on somebody's life. And so, yeah, it was an honour to get it.
it's been an amazing journey. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Atege kenota gike mwakionire kora-ine mwega na tuma tukione ndi guku mwena wa Matu twita Imara land ino itagwo Shinas Gardens Phase 9 daika 10 kuma Matu town ukathiga kuonia hakwa onani ni ndigwateire uka bikoni yakwa kiri wendo geti ni wendo rogiri ni kuirige aikarire meguku thitimari cirio guku mairi mario guku onawe wenda kwigwatira ri ni ciringi 235 tucemanie guku Jumamothi uria na kwa Joska ri twina Sunrise Gardens Joska ukona kwigwatire tuhurire namba itu ni 0717444333 Imara Land, shamba kwa wote, taito kwa wote. Maridadi Investment Cooperative rĩu nĩ marakweka mwekega kwigithia biashara-inĩ ya kwendia na gukombanĩra ngari. Wagũra ngari kũhetũkĩra Maridadi Investment Cooperative ũramĩtiga mamĩkombithie nawe ũkaheo kĩndũ o mweri mũbango-inĩ wa lease selling. Harĩ Wagon R, Nissan Note kana Toyota Passo ya 1 million ũrĩa mũkagĩra ciringi 37,500 o mweri kahinda-inĩ ka mĩaka 2 na ũkaheo bonus ya ciringi 400 thutha wa mĩaka ĩyo 2. Hihi wĩmbice wĩra-inĩ waku ona kana we diaspora wenyitithanie na Maridadi Investment Cooperative weyonagĩra kĩndũ o mweri tucerere wabici-inĩ citũ Regius Kiambu Road opposite Total Petrol Station kana ũtũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0709 888 222. Ni wihariirie gucenjia miturire na guthondeka rucio rwa urigitani ukathika Institute of Business Studies utuike njorua ya thieta na kothi ya Perioperative Theatre Technology utongorio thunduri-ini wa urigitani na kothi cia Health Records na IT unyitirire urigiti na kothi ya Healthcare na uhonie na kothi ya Health Service Support. Tangikira maundu ma hi na hiwe no umenyo wa Orthopedic Trauma Medicine ucenjie miturire na kothi ya Community Health urehe ugaruruku na kothi ya Social Work na Community Development wiyandikithie oreu. Tibbs College, the highway to future success. Maria tukuhaririirie Inoro miaraho. Mwanake wa ukuru wa miaka 16 gukorwo akwite muti-ini wa Gadamia Kirinyaga. Athuri kurio matuike itugeno muhari ureri wa ciana iria iri na wathe mĩciĩ-inĩ yao. Nendia thoko-inĩ ya marigiti Nairobi gutabania mahoya ma kuhinga mwaka. As a society turirikane ciana citirarerwo nĩ nyina kana ithe wiki. Nĩ responsibility ya mũndũ wothe, kana wĩ mwarimu kana wĩ neighbor kana wĩ mũhunjia kana wĩ mũteti. Ciana nĩ irabatara kũrorwo na ũroraga mwana through mũciari. Uguo warũmbũiya mũciari wake nĩ egũkorwo na time ya mwana, nĩ egũkorwo na resources cia kũhota kũrera mwana wake na kũmũrehe kliniki ũrĩa kwagĩrĩire. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Nĩ twacokereria tugagucokeria ngatho mwiroreri-inĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ tabarĩra-inĩ ĩno ya uge waku na gũkũ studio Ndung'u Wangenye tũrĩ onake mũtaramu wa maũndũ megiĩ gĩthomo na Wangenye hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa gĩthomo maita maingĩ nĩ twaragia ũhoro wa arutwo tukaria ũhoro wa arutani no mũciari kaingĩ na kaingĩ nĩ ariganagĩra hau harĩ anyiti itemi a rũhonge rwa gĩthomo na tarĩu hĩndĩ ĩrĩa tũkoretwo tũkĩrora mogarũrũku ma gĩthomo kuma 844 gũthiĩ CBE ũraigua aciari arĩa othe aingĩ arĩa tũraranĩria nao makiuga ithuĩ ona tũtiramenya itemi rĩa mũciari harĩ gũtigĩrĩra atĩ rũhonge rwa gĩthomo nĩ rwagacĩra tiga harĩa ha kũrĩha bithi na kũharĩria mwana athiĩ kĩrathi nĩ rĩrĩkũ? Thank you muno Gathoni.
ana ndaigua gutheka riria ndaigua aciari makiuga matiramenya na no wega mundu toy ndoi na kura ni kuria njira na no wega agakerethwo gathoni ogwo njugire after independence kwagire na task force ingi cia gwika reforms roge wa githomo task force yo gwicia ikuhinga 8 na the latest one nino erari ho 2020 actually 2023 immediately thirikari ya 2022 immediately thirikari ya Kenya Kwanza yo ya wathani Presidential Working Party on Education Reforms na niyo ya okire kuiga mutaratara maundu ma githomo uria ru tuguthie na mbere na CBC kana ni tugucenjia kana junior secondary gukorwo domiciled primary kana guthie secondary maundu mau mothe na nigwekirwo kindu gitagwo public participation and I personally ni ndaatendire na onogra ria mokite ta gwitu toya gwitu atongoretio ni Professor Kiama uri vice chancellor wa University of Nairobi Karau aciari maihurire kinya tukiaga space kanitha wa ACK gukigura aciari ingi muno tondu ni moka kuheana mawoni mao ona no maugire ciana ciao to twi grade 6 tugithie senior school junior school matigathie kunene makorwo o hakuhi na muciari na nikionire junior secondary atwika domiciled primary ine ogwo ri kire kwenda kuga ni atiriri muciari riria maundu mau marekika ri guti undu ungiko atekirite itemi yake hau na nikionire ciana icio ciarega gutwarwo mashukuru maria mari kunene gwitwika junior secondary itwike domiciled hau ucio ni undu wa mbere wa keri shukuru yothe thini wa bururi wa Kenya ni kindu gitagwo National Parents Association na actually thini wa association ino ituri one organ ikoragwo membership itu tondu ithu ni corporate membership we unyitiri ruhongere we tukanyitana hamwe tugathondeka an umbrella body amwe makoragwo thini witu ni National Parents Association na National Parents Association gathoni yabagia shukuru ndembagia na gukuja yabagia no kinyo korwo ina mwana ri we shukuru ya mwana waku hari ari ni mwitagwo ikanaro down nini ingika uma shukuru igathie kirathi kiria mwana waku ari toni my son kirathi kiria ari ni turi kaoganiga parents association within ourselves tukacagurwo mwe witu na magathi macaguranite uguo magathi mabatirite uguo ni kuonania ate ona kinya ni tuthondekagirwo kinya WhatsApp ya kirathi kiu hihi ona ciari ya meha they can confess that uguo riria muciari utaratiki kini interest toni gukora thini wa group yo na ringi muri aciari ringi ciana cianyu ni ciana 50 kirathi kiu okora kirathi kiu ri turaki expect yo na aciari makorwo me 50 or more toni ukoraga ringi ngo ni muciari wa mutumia ho newa ongerera na muthuri wakwa ho toni tukoragwo ho na mutumia wakwa twakorwo turigana no ni gukora group ya andu aria mararia ri ni andu eri kana atatu riu ari angiko ni andu eri kana atatu mararia thini wa group yo yothe ri ni kuonania atiriri itua riria rigutwo tondu undu uria mwaiguithania hau ri niguo representative wa kirathi kianyuge kuoya riria maracemania riu ta ciari yothe ya cukuru yo eguthie uge kirathi gitu ri form 2B ri kana form 1Z ri aciari maraugirio na no aciari ma contribute ni igana ni eri kana atatu riu gakoragwo atiriri ni turauga tutiramenya kana tutiwe ni atia kurathi no na input itu muicori ni turoka ugetanwo AGM every year I'm sure ni gwitanago AGM ithu twathi AGM turi aciari ri tuthiaga tukaiga ngari tu haria kana kiria tugukite nakio mutumia akwa ni akuire kiondo kina mukimo ni akuire mwana ni erigite kuria nguku agakigurirwo nguku kana ni arathinjirwo nguku ya aranetwo mwathi guikara rungu wa muti ni nguku muraria na mwana uguo maundu maria marahitukio kuria ri mutirimenya uguo kire ndirenda ku bring to the attention ya aciari ni ati you have a part to play na riria waga gutiki part maundu mau marikikaga uriukaga ukoria ni atia kurathi tariu ri thini wa recommendation imwe yekirwo in the Presidential Working Party on Education Reform one of the recommendation na ni njoya aciari ingi matioi watu ekire ati although they implement it mwana arikia senior school agathie community service for 3 months muciari torie ni igana moyo ugu no recommendation hiyo iho meaning ya umanire na mashinani no arikia ningi university agathie community service for 9 months neciari igana moyo ugu atewega thoniru ni wetereire mwanake waku kana mwale waku arikia riu grade 9 riu form 4 ari atene abiro no guthie community service for 3 months they don't know tondu ona no ko ona input icio igikwo ri o mathiite kuona ni muteti uri ku ukire mamuhurira ruhi macoke maume ugu kire turenda kwira aciaria ni atiriri you have a very big part to play muicori ni gukorwo gakora ati muciari onango ari oro hau aya nao macagurwo matongorie ri okay makoragwo macaguritwo atia is it competitive
kana omwe agokira kauga we ni tuona we Wakenya we muraihu gukira ithuo othe ha we tutongorie no maundu ma githomo ndioi no ni ndatwika representative wanyu uguo na maundu maria ndiritwaraga haria ku represent input ya muciarire ona ndioi na ndiritwaraga maundu ona ni toi no ndiracagũrirwo tondu ndiraria muno ti uria njui dikana turanyitana wacagũrwo tondu uraria muno ti umenyo winaguo tukahituka maundu mau magakorwo ni maundu meri mataratwarana na lipa effect yo gathoni na ndagitari ona neuga haha na Madam Reginary irathi kinya igathi ikanarrow down igathi kinya important policy maker thini wa bururi wa Kenya wakorwo na bunge ri ndatona ori utu twenda guthondeka biru ri irenda gucenjia maundu ma githomo no ria financing ireka ni uronire muthenya ungi kinya ma headmaster principals a secondary school through Kenya Secondary School Heads Association chairman wa wetagwo Bwana Kuria ni principal wa Murang'a High School magithi guteta capitation ndire iratumu kana icereirwo na yatumu no yatumu icereirwo na yatumu icereirwo ri ndina kinya yothe but we supposed to push gutindika maundu mau ni bunge no tondu thina uria wa gucagura kinya representative wa ciari aitu cukuru wauma hau wathie ukite ripo effect ya batrite acio ningi mabata mathie maigira county assembly uguona polytechnic iria tunacio county government ningi itirathie wega ECD itirathie wega mauma mathi national government maigira senate na national assembly maundu mothe magoka makirugama toma choice ituri irarutia o haria kihumo-ini Wangenya etu ngirora horo wa arutani ni tutinda tukiona mahinda kwa mahinda mefara mirurungano ni tutinda tukigwa mahinda kwa mahinda tariu hea ya JSS magiriirwo ni kwandikwo matire marandikwo murutani nake hindi iria taiganeire quality ya githomo gukorwo ihanate very good kiu ni gituge kingi ningi kia githomo kia murutani because it's very important no ni kwenda gukwira for record purpose gathoni kuma 2015 and by then I think Dari executive secretary wa Kupeti branch ya Laikipia ntwekire mugomo munene muno kumania na hindi the next strike irekekire ya alimu irekekire last year 2024 actually todo ni goikara kahinda kanene muno arutani matagomete in fact na like ndagitari ona na alimu ya university ona nio maragomaga muno gukira arutani todo ni kwari na mitaratara ya CBA ira yokire ikiharmonize ire mishara ire heanagwo no ria terms and conditions of service ire thiaga na to register in employment and labor relations court no mahauri niguokire issue no na ni weri wirarehete thina muno na let's give credit to H1 for the first time last year nikura dikirwo arutani permanent 46,000 aria marari interns anyita 46,000 in the record madikirwo oli mwe muthenya umwe othe magikirwo payroll ano matumire employment ya TSC abatire muno right now it has almost 430,000 teachers employed by TSC Vaishiri kwina yaje intani bado around 20,000 na matari mara confirm na niyo mara demonstrate nigetha ma confirm no keyuria tiriri still no ageru ni kuhitukia budget ya guthi ku make sure arutani ni matho ni maandiko again igacoka kwi our national assembly to niyo mekaga appropriation ya budget niyo magyo ni gwikira budget nigetha teacher service commission e confirm ke arutani aya wa muisho ago ni retooling kumeria CBC ekiro there is a lot of retooling ikoragwo githia na retooling ni kurehe andu ya tondu matrainitwo na curriculum iria nguru ya 844 o rimwe ni twacenjia curriculum no mwaka arutani ayo the mashokio riko nigetha ru matwike acquainted to na the new curriculum iria ekuo haya mwa muishori ni turakite kinya proposal tukauga onago ni training iri tondu ru ya already main service na ni mareko retooling uri anake rauma university riu reke tucokie retraining back to university nigetha akiumari auma oe doka guthomithia CBC dinoka guthomithia ki dinoka guthomithia 844 ire rari ho mbere nigetha ngone iria cia specialization iri cithi inyaganyokanite muishori hekindo na bill which petition the National Assembly that ogera taru dagitari they have a professional body agone accountants they have a professional body me am an advocate of High Court we have Law Society of Kenya as a professional body no ara arutani no tu matari a professional body todo you see professional body regulate standards na TSC digiota ku regulate to TSC adikite ali mu giri magana mana plus no kwena over 1 million registered teachers ni ati amareka agime private agime adikito ni BMO BOM agime ka private tuition hoine who is regulating them no one of them but kirigeda kugage conclude ni kugate
the training of a teacher has been done, remuneration na standards cia ona kwina CBA ni gakorwo ikima favor na what is remaining ni ku make sure that aria marauma na aria mata confirm it oni ma confirm permanent na aria marauma university curriculum ni yacokio Wangenya ndirenda ucokie kiuria giki na sentence imwe mwiroreria tigwa agicurania githomo bado no shafi ya muturire githomo ni shafi ya muturire na ndigatiga gutuika shafi ya muturire thank you muno bwana Ndungu Wangenye reke kwa hinda riri nyambe ngutware mukirori ungi wa studio nigetha Harun nake ageni ake tukimahe kamweke onao makoro magitutirihira. Thank you muno Gathoni mwina bwana Ndungu Wangenye ni akindira ati shafi ya muturire niyo githomo na ndicenjetie ngatho cia mwanya riu na ithu no gutiriha tukwanjiriria na ndagitari Regina ndagika imwe tu turanie uhoro wigie mathire bururi tukianjiriria haria tukite uguo na economy ri ukite uguo no miaka ta twendi uguo kuma muno wathani wa President Uhuru Kenyatta mathire ma bururi ni mambata na gikiro kinene twiha uhoro-ini wa management ya debt niguo na njuge iyo ni tumite ona mbeca cinyihe thiini wa bururi last year riria mwaka uyu ni tukite ku discuss uhoro wa budget yo haha na budget iria twaheirwo ni 4 trillion makiria ma trillion inya na twarora magoti tondikire mungania wa magoti maria monganirio ni around 2.6 trillion warora deficit iyo yokaga yongereirwo mathire o mwaka ati thaa ici turugamire over 10 trillion ya mathire na warora na mbeca ici cirarogotwo nyingi cithia kuriha mathirio maya koguo mathire maroyo mangi makirihagwo koguo na mbeca cia development cikoragwo ci mbeca nini muno ciarihwo githomo kinini mbeca na itaraigana irehwo thiini wa health mbeca nacio itaraigana mbeca ikoragwo te kuigana throughout ati nikio wona kuna treasury bills cirarehwo cirafladwo muthenya na ginya kuboro outside the country riu ta mutugo uyu turona wa kwendia indo cia thirikari he undu uraka guteithiriria mathire-ini kana ni ikinya rirateithia na njira iriku bururi riu ni maundu maya maroneka kuria mbeca itari tariu nikio ona ginya kuna supplement budget nyingi muno infrastructure boards icio raigua ni cia gwika infrastructure nicio ciraheanwo na mbeca ici ri umenye ni mbeca wathie waigirira haria wero ugacokerio 7 years 10 years na percentage ino koguo ni mbeca ningi ciagwo ni gukorwo ikiruta wira nigetha we ugacokerio mbeca na ucokerio na faida koguo ti mbeca ginya ciagwo ni gukorwo ikihuthirwo uru corruption ni koretwo gikindu kiri nakio kiritu muno kirituhire na witangi umunene muno urituhire thirikari itu ni twerirwo atiriri ni atongoria aria me wathani-ini umuthi makihoya kura maugire atiriri twi irima-ini na dawa ya kwaga guthie na mbere irima-ini ri ni kwaga kurienja makiria ni turathie uguo kana no turenja ngwiciria twenjete riu makiria ma muno ngatho cia mwanya ndagitari Regina ni gutuonera kamweke guka kugayana na ithwe utaramu waku igimaine na maundu megi wonjoria wa bururi ndagitari wacira gutiriha uhoro wigie ruhonge rwa ugima wa mwiri ni turi milestones iria twehete na ni turi na vision 2030 na ni turi nengi turerirwo hihi ino vision 2030 ni tufati twambe tuikare thi tumithurime haria tukinyite na maundu megie cietagwo SDGs tumenye haria tukinyite nigetha tumenye guthie na mbere ri ni ata tufati gweka especially kurungaria ruhonge rwa ugima wa mwiri nigetha tukihote guteithiriria nayo economy ikure. Thank you muno. Kiria twagirirwo gwika ri nona document icio nyingi twandikite twina maundu mega muno gutire kindu kingi twagirirwo kwandika tuikare thi twe policies twe riu turaumire better plan igweretwo neta new economic transformation agenda tomioyo guo yandikitwo twe vision 2030 tuikare thi nayo tu audit tukinyite ha tondu yari very clear maundu maria twagirirwo gwika nigetha tukinye hau ha medical tourism year 2030 human resource yekiritwo eta central pillar iria nyitagirira uhoro wa ugima wa mwiri na nima no riu ukirora ri madagitari maraumire mugomo turaingira aria angi ugukora magithie turathie migomo niki
nĩ maũndũ marĩa mandĩkĩtwo policy-inĩ ĩyo. Policy yugĩte ũkorwo na iganu, ũmacokie cukuru matuĩke specialized, ũmarĩhe wega nĩgetha matigathiĩ. Thaa ici twĩna andũ aingĩ mũno marathiĩ na gũkũ nja, na tene marakiuga clinic officers matirathiĩ atĩ nĩ megũikara bũrũri-inĩ. UK nĩ ĩrahingũrire thaa ici nĩ ĩratwenda, Mauritius already nĩ ĩratwenda, andũ nĩ kũra marora. Ũguo tũtigĩre twĩna retention, nĩ gũkorwo nĩ tũramarora na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na tũgĩtiriha rĩ. Ta rĩu tũrorete gũthiĩ mũgomo nĩ ũndũ wa maũndũ, na nĩ wega andũ aitũ mamenye thirikari rĩmwe nĩ thĩna. Twarĩkirie kwarĩrĩria CBA mweri wa kenda, mĩeri 3 mĩhetũku, tũkĩrĩkia SRC ĩkĩ-approve, tũgĩ-print, tũkĩiga ĩtũire metha-inĩ ya cabinet secretary mĩeri 3, no signature ĩtarĩ. Tarĩki 23 angĩkorwo maũndũ macio matigakorwo mekĩkĩte rĩ, tũgakorwo tũgĩthiĩ mũgomo. Mũgomo ũyũ warehwo no, warehwo nĩ thirikari. Mũrĩ arigitani. Tũrĩ arigitani. Ngatho cia mwanya tũkĩhokia atĩ thirikari tũgĩthiĩ na mbere gũkũngũĩra mĩaka 60 na ĩrĩ ya wathani kana kwĩyatha ta andũ a Kenya. Thirikari nĩ gũgĩkorwo ĩkĩhingia maũndũ marĩa mamwe maiguanĩire already na honge cia ũtungata wa mũingĩ, o hamwe na gũtigĩrĩra atĩ cioneki iria twari nacio itiga gũtuĩka tu o cioneki, tugathiĩ na mbere tũgĩcithũrimaga nĩgetha tũkamenya tũkinyĩte ha na nĩ ha tũgũbacĩtie na nĩ ha tũngĩagĩrithia ona makĩria. Tũgũtirihera hau. Niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina, handũ-inĩ harĩa othe mahotithia ũmemerekio ũyũ matongoretio nĩ Macenjerũ na Martin Mũnene. Tukwendithĩrie mĩaraho mĩega, no Gathoni wa Njihia arĩ na kiugo onake angiuga. Tũgĩtiriha na tũririkane gũcokeria ngatho ataramu arĩa tuma nao gũkũ studio, hamwe nao ndagĩtarĩ Regina King'ori, mũtaramu wa wonjoria, hamwe na Magoti, o hamwe na Peterson Wachira, nĩ chairman wa ngwatanĩro ya arigitani bũrũri-inĩ. Kuko nĩ ũtaramu wao, o hamwe na gũtuanĩra mweke kũgayana na ithuĩ. Thank you muno Harun, na ithuĩ mũkĩra ũngĩ wa studio tuma na Ndung'u wa Ngenye. Ũyũ nake nĩ mwandĩki ngwatanĩro-inĩ ya ngwatanĩro cia anyiti itemi a rũhonge rwa gĩthomo. Nĩ ngatho mwĩroreri nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Niĩ ndĩrakwendithĩria mĩaraho mĩega, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.